tukuheana na thaa ici turaheana ngiri igiri no nie ndirenda mbeca nini muno no nie ndirenda tucikinyie ngiri 6 no kirio kiria ndirori 6 ri tondu mbeca icio ni automatic no igoka na ni ikugayo wega tukinyie ngiri 6 no kuma ngiri 6 ri cukuru irihagwo ngiri 15 nginya ngiri 20 ici ngi ukuruta ku no nginya turanie riri mundu uyu ekugia kanya muhuku atia tondu mwana no aringatwo kwina ciana cia ndigwa nyingi muno iraingatwo tondu ithuĩ nginya ciana cia ndigwa tuticiya full scholarship koguo riri ndauga atiriri twarie uria andu itu mekugia kanya muhuko na mekugia atia ni tuguthondeka barasi itu nie ndirenda tugie na kugia kanya muhuko na mekugia atia ni tuguthondeka barasi itu nie ndirenda tugie na kilomita 200 cia rami thini wa itura ria Njoroko o wodi ikinyirwo ni kilomita 50 ni tuguthondeka mai andu itu tutigire ni magia na mai ma kunywa na ma kurima undu wa gatatu ni tugutigirira ithu andu itu ni magia na thibitari undu wa kana ni tugutigirira andu itu ni magia na thitima tondu tutingihoka thitima ya last mile peke yake no nginya ukorwo ni urathi ministry ya energy budget ikibango ya bururi ukagairwo mbeca cia gwaka laini iria nene no kaheo mwaki wa 3 phase nigetha ona value addition yege kuria macinani undu ucio ngi hena iria ritu hau uri ndakugweta ritagwo rikoroborosa Lake Naivasha niyo yatumire Naivasha ikorwo gwe ihana ugwe hana umuthi ni tondu wa Lake Naivasha ni undu wa Moi South Lake Road iria ikirirwo rami niguo kwagire mikawa ku ni kumuthiaga kuhuruka na ithuĩ iria ritu ri tungihota gwikira bareno ya kuma Kariamu igerera iria-ini thie yumirire haria Kibathi tucoke twikire tubara tu twa guikuruka uguo twikire rami kundu kuu niguo kugia na mikawa niguo kugia na migunda ya mahua ciana citu ni ciona mawira na ciana icio mbeu njithio turanegenio ni ati ni ranyua njohi kandi turamikora kambi ciana icio ni ikwanjia kuona mawira na ni ikwanjia kugia na mbeca onacio itige kugia na mathina tondu njugaga okorwo tukiaria uhoro wa mbeu njithi okoro tutige kunegena ati ni maranyua njohi ni turania atiriri maranyua njohi niki tondu matiri na wira wa kuruta naguo na he mundu anjiria atiriri gukorwo wi mbeu njithi gukorwo wi muyuthi otikothi tondu mundu no agakura riu ri ndirayuria uri ugeka maundu mau makinyanire matikahana ta ciiraniro cia ri angi na uria wiku aremetwo niki ni gucokera hau ringi njuge ni uria ngeka ni njui thirikari nene taru ithuĩ ni turutaga igoti ta andu a Njoroko na gutiri mundu utarutaga igoti tondu riria ukugura cukari riria ukugura macani riria ukugura nguo riria gwika ukugura ona macembe kana maundu maria mangi he igoti mundu arihaga igoti riu nirio ndirauga atiriri ricokanagiririo thiini wa budget ya bururi thiini wa thirikari nene na nikio mubunge akoragwo bunge budget ikihitukio na koria atiriri nwaiganira na budget ino akauga na akahurithia kuguruthi njuragia abunge acio tukoretwo nao miaka iyo 10 mahurithagia kuguruthi bunge niki wainukiria andu a Njoroko na niyo kiuria kiu nikio ndiroria na nikio ucio niguo nduria ni gukorwo ngika nigetha kioneki giki gikinyanire gitirabatara mbeca nyingi bwana Kamau ndeka mathabu makwa nie ndirabatara o bilioni 3 peke yake ikinyage Njoroko o mwaka koguo thiini wa ministry ya barabara ngona bilioni 1 kana 1.5 thiini wa health ngona milioni 200 thiini wa mai ngona milioni 500 ndacokaniriria kagena kau ngona bilioni 3 mwaka thiini wa miaka 5 nigukorwo nginyitie kuria citanyihire bilioni 15 bilioni 15 maundu mau ndirauga ni megukoma makinyanirite nacio makoretwo ho thina wao ni ucio tondu mbeca ici ciacokanirira ri njugaga CDF na thitima ya last mile ni toria mungithinyo the mwareraini mundu ekirwo gicigo kimwe nigetha tuike mundu ni aria no ici ingi ciothe cigagirwo hana thaburia ukerwo ikia guoko urumire andu aku riu abunge itu makunjaga moko magathie na gaka equalization gaka ka kunyitithania andu othe no gutiri matikagia guoko haria aya angi othe magatonyia guoko na njuga ku gutiri nyina wa mundu aturi okuria kana uyu ni arire kana ndanaria tondu mami witu ne gukiuga igirai mungai nderirwo kuria ari thirikari ni tharo gutharana iko cigitharanu ni gutharo we ni uraigua to na hinya ucio authi gutharana nie ndi na hinya ucio tondu kiria gitumaga mundu akona hinya ucio ni kwenda andu ake riria urainuka Kamau kiria kigituma wone kanyamu wicirie gukagura ni wendo uria wina guo na family yaku koguo ni uthia ukona kaundu kauga gaka no gakenia mutumia wakwa wa muririkana tondu ni umwendete no gakagura no kamuinukiria riu nao atongoria aria mendete andu ao onaga handu iragayo akauga na gaka no gateithia andu akwa akauga gaka rehei na gaka maundu maria mothe megubatarania ti wira ukoragwo wi muhuthu tondu giko kia wendo ni gibataraga kurimirwo na no nginya ukorwo wi na hinya ucio na wi na wendo tonjugaga ti kwaria matoi tondu ndoigi maugaga acio matiwe kwaria ti kwaria matoi tonjuga agikorwo ni cokanagiriria andu 500 no kamaiguithia makohe kura
ndungejira no remo ni kwaria bunge na andu 300 na warie mugambo na uiguo aca ni wendo uria wi ngoro yaku. Mungai Express watwira wewe employer no wandikite andu biashara ciaku cia njororoko wandikite andu njororoko kana niĩ nĩ nyandĩkĩte ciana cia njororoko ndĩna mũkawa harĩa Karau na nĩ ndĩrarĩ na mũkawa ũngĩ harĩa Old Njororok kũrakĩgĩa gathĩna kanini no tũgũgĩcoka njokerie andũ aitũ a kanitha wa PCA ngatho tondũ nĩ maheire mũgũnda hau kona-inĩ na nĩ tũgũcokia mũkawa witũ wa njororoko hau no niĩ nĩ njũĩ nĩ nyandĩkĩte ciana ikĩrĩte 300 tondũ he mũgũnda ngoragwo naguo bado na mũgũnda ũcio ngoretwo ngĩandĩka ciana citũ koguo nĩ ngeretie gũteithia harĩa ngũhota no njugaga othe matingĩiganĩra kwa Mungai no rĩrĩ he maũndũ merĩ wa mbere thirikari nĩ yandĩkanagwo mwaka na bado kũu no kũmatha tondũ thirikari nĩ ithuĩ thirikari ti mũndũ ũkoragwo handũ nĩ mũingĩ koguo no nginya mawĩra maya makĩgaywo arĩrĩrie ciana cia njororoko tondũ njugaga wĩra wa ndereba ndũrabatara degree ciana citũ nĩ nyingĩ mũno thomu ndereba na thirikari nĩ yandĩkaga matereba mwaka nĩ ciana cigana citũ ciandĩkĩtwo mawĩra ma borithi makĩgaywo mawĩra ma arimũ makĩgaywo mawĩra ma KWS makĩgaywo mawĩra ma prisons makĩgaywo ciana citũ ciĩha he mũndũ tũrarĩ nake na ndĩraigua akĩnegena akiuga ona kũrĩa rũgongo ũngĩthiĩ ũcarie ciana cia Nyandarua tiga cia njororoko ũkoraga hena thĩna tondũ andũ aitũ matiũĩ kũmathĩra andũ ao koguo niĩ nĩ ndĩrenda ciana citũ cia njororoko ciambe ciheo mawĩra thirikari-inĩ ndaingĩra wa kerĩ arĩ othe matiganĩra wabici tũranie mwana ũyũ wĩna kothi harĩa rĩ nĩ kaũndũ karĩkũ angĩkorwo agĩka na tũrehe polytechnic kũrĩa gwitũ nĩ kũrĩ na spaces tũngĩhota kũrehe polytechnic school nĩgetha ciana citũ igĩe na kothi mawĩra marĩa mararutwo ma CDF ciana citũ nĩ iheo mawĩra marĩa maroka tarĩu hĩndĩ ĩyo tũraka bara nĩ ciana citũ tũrĩheaga na ona ũcio ũrarĩma ngũkũ ucio ũrarĩma waru reke kaũndũ kau kamũhe mbeca tweka ũguo rĩ mbeũ ĩno njĩthĩ rĩ twamĩcokanĩrĩria yothe tũnjugaga angĩkorwo ndirenda gũkora mwana ũyũ harĩa barabara reke ndĩmũcarĩrie kaũndũ ga gwĩka angĩkorwo nĩ ndĩrarakara mwana ũyũ akĩnyua njohi mũndũ ũrarĩma mboga ciake rĩ cia 100 rĩ nĩ egwĩka ithabu ngũthi kũnyua njohi kana ngũkorwo ngĩrĩmĩra mboga ciakwa ngũkorwo ndĩ mũgũnda ũkorwo wĩ mũgũnda ngĩrĩmĩra mboga ciakwa ihe mbeca no rĩu ciana citũ iteire mwĩhoko cianyitwo nĩ depression cianyitwo nĩ stress aciari no kũrĩra mararĩra matirĩ na mũndũ wa kũmateithia nĩguo haya na we nĩ ũroneka ta ũngĩkorwo wĩ mwĩhoko mũnene kũrĩ andũ aya Mungai Express no gwĩta ũhoro wa maĩ no maĩ makĩrĩ ma governor mũmbunge gũkĩra hana maĩ makoragwo me maita merĩ na reke njuge kaingĩ ateti metagwo politicians na harĩ ũtiganu wa politicians na leaders na thĩna ũrĩa twĩ naguo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ tũrathura politicians mũno tũkaga gũthura leaders tondũ politician nĩ mũteti leader nĩ mũtongoria koguo he ngũrani ya mũteti na mũtongoria one ndeto ihana ũguo tondũ atongoria moranagia atĩrĩrĩ tũkũninĩra andũ aitũ thĩna atĩa ona thĩna mũteti okaga agakwĩra ũrĩa ũrenda kũigua hĩndĩ ĩyo koguo nĩgetha ũmũrekie na ũtigane nake na njuge ũhoro wa na ũcio nĩguo thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo tondũ andũ aingĩ mateng'eraga kwĩhitha thutha wa devolution koguo woria ũhoro wa maĩ ũgateng'era ũkauga nĩ ma gavana woria ũhoro wa thibitarĩ ũgateng'era ũkauga nĩ ya gavana tondũ ndũrenda gũkinyĩra mbia iria ci rũgongo no nĩ wega andũ mamenye thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa 100 gĩcunjĩ gĩa 15 nĩcio mbeca iria ikinyaga kaunti 85 itigagwo national government na national government niho MP arĩ na no ũgayaga mbia ici 85% ĩno nĩ mũmbunge ũgayaga na nĩwe ugaga igũthiku koguo minister njugaga gũtirĩ minister ũrokaga wabici kũrĩha mĩcara na gũthondeka policy nĩ marĩ mbeca cia development koguo minister wa maĩ nĩ arĩ mbeca cia development na mbeca icio nĩcio iratũma wone ta rĩu ithuĩ mbeca icio itikinyĩte kũrĩa ũgakora andũ acio nĩ makoragwo na parastatus rungu rwao kwĩ parastatus ciĩtagwo water trust fund kwĩ parastatus ciĩtagwo ta rĩu gwitũ gwĩtagwo Wasongiro Development Authority na nĩ ya thirikari nene ti ya county na wĩra wayo nĩ gũthondeka dams na gũthondeka ũhoro wa maĩ thĩinĩ wa itũra ritũ region iyo itu koguo kwĩ mbeca nyingĩ mũno ikoragwo kũrĩa ingĩhota kwenja boreholes ingĩhota gũthondeka dams ithuĩ twĩna makĩria ma dam 7 nene mũno gwitũ iria ciĩtagwo colonial dams uguo andũ aitũ matiagĩrĩirwo kuona thĩna wa maĩ ona tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩaria ũrĩa tũkwenja borehole nyingĩ tũgĩkorwo tũkĩũrania atĩrĩrĩ tũkũ desilt dam ici atĩa
na twikire water treatment plant ya tondu mai mau magiru ko magikuruka na gravity gatimo patia gathanji na weru magiru ko makinywa mai mau mbeca icio ci thirikari nene no andu aingi matengeraga woria mubunge akwiraga mai oria MCA no mbeca atiga thirikari nene ciagayanwo ciathie kwene taru na iria ciaragwo cienjaga demu ici cietagwo apesi na Kimwarel na gukua na kuri itakiumaga kaunti ciakiuma thirikari nene no mbeca icio ri itikinye gwitu gutiri kindu tuonete miaka 10 kuma kwagia Olkarau Oljororoko ha Njororoko no ndwa mundu to Njororoko mafunya Nyandarua tumionaga haria mwisho gikinya Nyahururu kuma yambiririe handu hetagwo Museveni kuma hau ugathie ugakinya itura ritagwo Gathuku ugathie itura ritagwo Oljororoko ugacoka ugaikuruka Gatimo haria twitaga Swera ugakinya Nyahururu uguo nithwe twi mwisho mwena wa Rwoko nithwe twi north town ya nyuna nene iriku itagwo Oljororoko no ru Gathuku no ikurite no yambatite koguo no ni njui ri muthenya uria tukaramia iria riri kana tu develop iria ri Corborosat icio ciere ni ikanyitana igakorwo ci town imwe tondu aikorwo na maendeleo no ni wewe menye ati ithuo na bengi tutire Njororoko gutire bengi mbeca citu cia CDF tuthiaga gucigira Nyahururu kana Karau riu hau ni ho turi ithuĩ riu ni getho nyite haria Njororoko eri tondu Njororoko sorry ndithekagerera kundu ti mutugo wakwa ucio ati gutire ginya bengi gutire ucio niguo thina uria twina guo Njororoko tondu ithuĩ ona M-Pesa agent aingi ungimoria ni kuruthithirwo mawithirwo abia iria iratumwo no aku deposit ni anini mo koguo na rami ni imwe ni kwa rami no imwe tu ya Nyahururu ino yumite hena ino thia Nyahururu ino yumite Karo igathie Nyahururu na hena iria yaheanitwo tene muno ni Mwai Kibaki iria yumite Oljororoko igaikuruka Kangui igathie Gicaka Caragita Ndunduri gwa Kiongo igathie Ndunduri center igaikuruka Naikuru ithuĩ maendeleo maitu marami makinyite hau gutiri undu ngituanite thutha ucio riu ri Mungai Express Njororoko andu ingi nikimekaga ithuĩ turi arimi murimaga ki turimaga waru na ng'ombe mau nimo maundu maria muno meini ithuĩ twikaga na maundu mau nimo ndirauga no nginya twarie uhoro wamo koguo iria ni ringi Njororoko iria ni ringi muno na waru ni muingi muno ci thoko ni cionaga ndunyu ithuĩ njuge twambiririe na iria kindu kia mbere ni fara na kiu nikigia arimi muno fara ya kumiria iria tondu mundu uria urendia iria rami iguru no uri urendia ndoro iguru matihanaine uguo kindu kia mbere ni guthondekera andu itu fara nigetha mahote kumiria iria undu wa keri ni uhoro wa thoko ya iria tondu ni ngoraga tariu matura maria riu mainagwo iria githunguri kia iria ukoraga andu acio ni mahotire ku advance na magithondeka cooling plants ciao magithondeka processing factory ciao kuri orona urimi wa iria ugacirite ni tondu ni mahotete gwithondekera iganda ciao makathondeka value na njuge tariu hari arimi meturutanirie muno akuria Kahuruko na haha handu hetagwo BD ugakora andu acio ni marenda nginya kuyakira cooling plant yao no mwaki wa 3 phase wa thitima hatire koguo andu acio matingihota guthondeka cooling plant riu ukona ithuĩ kindu kiria gitugiite muno kuria rekio ndirauga phase 1 ithuĩ wira witu ni guthondeka infrastructure twambe tuthondeka infrastructure itu tondu wina infrastructure kiria giothe ungikorwo ugika no nginya gikuhe mbeca kaundu karia gothe ungikorwo ugika hatari na infrastructure hatari na barabara hatari na thitima hatari na mai maundu mau matatu very basic no kogera thibitari ho tondu mundu urakigwa uru ndangihota gugithii kuruta wira thibitari mukakarau ithuĩ tukakarau na Nyahururu gutire thibitari Njororoko gutire ithuĩ tuturagio ni dispensaries cia county no ni njiguaga kwi constituencies irahota gwaka level 4 ni ciakitwo muno mathibitari muno ona ndaiguire kwanja ciatarwo hindi iyo ingi president yakiaria uhoro wa mathibitari ndaiguire taratara kiharurukia ngiuria ikae guthiaga atia guku tondu thibitari gwitu nginya thibitari ya ngano ni kuria ngurire na kuria ndathondekagirwo ni ndagitari wetagwo Kahuria ngano ina nginya infrastructure ya maternity na ndirutaga wira it does not function no say tuira governor riu hau ne governor hena maundu meri hau tukiuga ni governor no nginya turirikane atiriri mbeca iria nyingi grants cia ministry ya health ciumaga national government no wega turirikane uguo tondu rikio njiraga andu
engineer ni gwakirwo thibitari ya level 4 no de akirwo Njororoko niki tondu uria watetie grant iyo ni mubunge igerere county government nigetha yuke yake thibitari tondu twaragia uhoro wa kindu kitagwo implementation capacity andu aria mangiheo wira wa gwaka thibitari ni county no grant ikauma national government thini wa ministry ya health koguo bia ikigaywo ministry ya health ni ngahoera andu aitu milioni 500 tuke twake thibitari ya level 4 ciukire county government to implement to make sure ni ya thibitari wira uria ukoragwo tigirwo governor ni wa kwandika mandagitari na gwikira ndawa na gwaka dispensary na health center no ngenda kindu gikirite hau no nginya warie budget ya githomo good nratariria maundu wega na mundu utago Kimani wa Thambo ni muigithia kuria Mombasa no no wakuma Njororoko aikara Mombasa no wa Njororoko rauga no wamukenia koguo tare kura yake thank you ya Kimani wa Thambo thank you ni investor na ni arauga atiriri ciana cia ndigwa ni nyinge ona cio mwicirio horo wacio ona twana turatukirwo ni aciari twana tunitwe tukwenda twicirio horo watuo good morning Kamau aya ne watongoria andu aria turenda tatongoria especially guku Mount Kenya andu marona haraihu tofauti yaku na aria ngeneke Mungai Express tondu ni guku kando igetigu tofauti yaku nacio niki nyambe njuge uhoro wa ciana cia ndigwa tondu ni agweta kaundu kahutagia ngoro yakwa aya kigwete na ni nderire andu aitu kabango mbeca no ciana cia ndigwa ithome tondu mwana wa Ngoriai na ndeto icio ni cinjikiraga kiaha muno mwana wa Ngoriai kumuingata cukuru ni kumuririkania ati ndari baba wao na ndari mamu wao ainukagira cucu wao majagia kuriranira hau tondu moranagia atiriri korwo mami eho ri ni ingiraingatwo korwo baba eho ni ingiraingatwo ciana citu nie ni ndaugire ndathie bunge ni gutire mwana wa Ngoriai ukara raini ngari hagira ciana icio cukuru full scholarship gutire mwana ukara raini tondu angikorwo wings to fly ni maumaga Nairobi magoka itura ria ngano na makahota kumenya kwi mwana wa Ngoriai kuo ithuĩ tuikaraga kuu ri ni kuria motongeremo ni kumenya uguo no ni urakora ithuĩ tha ici ciana icio na ni ihera riuru muno ni ihera riuru tondu mwana ucio koraga head teacher ndarenda kumuingata tondu nake ni aigua ngoro-ini yake ti wega kuingata mwana uyu no mwana ucio ndaheagwo meal card ndariaga turatoke ndariaga riu mwana ucio atigwo kirathi mwana ucio twamutiga ni uhoro wikiha muno na ni uhoro wa kunyiriria ni ni njoete ciana cikirite 40 riu na ni ndiracirihira cukuru na cina fees bada na ndirikitie koguo nayo ngikorwo na kanya mungejikia thie ngarehire ciana icio cukuru hau Mungai ni gogo support thaici ndina thirĩ wa kindu 250 na no ndirariha na nderire he teachers ni mbeca icio makanjitia kabathie ngakombe manjitagio kahora thie ngirihagira ciana icio nginya ndigirire ni ciarikia cukuru no gutire mwana wa Ngoriai ugatigwo na thutha utiganu wa Mungai na ciengeniriri wa mbere utongoria wina ciiko tondu nie he maundu maingi muno njikiria andu aitu na makona na ciiko ati ndi na bata nao wa keri nie ni ngukwira no nie mubunge uria urarugama thiini wa Nyandarua wikaraga Nyandarua aya angi maumaga Nairobi na kuria kungi macinga ikara ku ne heho kugia heho mathurwo inge mathurwo niguo kugia heho no ti heho kugiaga acha andu aya matengeragia infrastructure tondu nikiona andu magithi gwaka Naikuru magithi gwaka Girigiri magithi gwikara Nyahururu niki tondu urenda guthi haria he thitima urenda guthi haria he mai urenda guthi haria he rami we na ikiga yukoragwo hori wagaga kurehe hau ri niki hau hanyu nigetha kume mundu na nja oke ake hau kanona we wonanie we na bata wa itura riu tondu nduri hindi ungiuga wikaraga Naikuru kana kuria kungi no ni urauga wina bata wa itura ukiri na bata wa itura ate na ndwakaga kwanyu nie ndirauga ithuĩ tugwaka Nyandarua itu na niyo tugwaka na ni tukurugama nayo na niho ndirauga utiganu ni kuonania na ciiko wikite atia andu ni morio atongoria icio ni morio we gwaku niku wikaraga ku tuonie investment yaku Nyandarua ni iriku Njororoko niki investite kuo ni urimi uriku urimaga kuo tuonie ciana iria wandikite kuo kau kaundu kanini kau Ngai akurathimite nako wikiire andu atu kuratia tondu ndabatara gukorwo wi mutongu nigetha uteithie andu guteithia andu ni ngoro thank you muno tuikirie
twacokeria tuguthina mbere ndeka ciganona na ndereti ino twina Mugai Express ararugama kuria Njororoko na anjira ararugama na kiama kia Jubilee kana tugo Mugai Jubilee twacokereria gugitwira riri andu marauma Jubilee na andu maraigira Jubilee ona yuri kai korathi atia tita goko kuma Thank you. Microphone cio ni camera cito ciothe niwe irorete na ni uracira wega maundu ma kuria Njororoko tondu tariu bruti wa Kinuthia ari kuria Komotho Kiambu aranjira ngugeithie na uracira wega ta muthuri wa kiama. Thank you. Jamba ikaraga kuria Makutano Sagana Geithia Express muno mutongoria uri na kioneki ngoro-ini yake ici ni hakiri theri andu a muthemba uyu uri akiri marabatarania. Haya murugina kyo gwitwo Ndungu arauga atiriri andu aria tene ni mekaga maharambe magathomithia ciana cia ndigwa na cia ngoriai kai wendo uyu wathire ko reke tuke Jubilee kwi maroima kwi maraingira nike kirathi na mbere mundu na tukanirwo hanini kana kejuge wa mbere kiama ni itua ria mundu riko itua ria mundu na mundu ne iko na itumi ciake na juge thini wa bururi witu ni jugire ni hakona ateti na atongoria na ateti kaingi matengeranagia na huho okay wave irorete nako mutitimurano ria wirago no mutongoria aroraga haria mbere ukoria atiriri andu akwa ndamaroria nako twarora na guku niki na ndeto icio ni irabatara kwario na ciario cararuku tondu njiraga andu ODM kiama kia ODM kiama kia ANC kiama kia Ford Kenya kiama kia Wiper ciama icio ngirora ni ikoretwo ci very consistent na turerwa ati ni regional parties. Yes, they are regional parties. No riri andu acio kiria gimatuithie thirikari-ini tondu ni marariganirwo miaka 20 ni tukoretwo na president koguo tutiko tugiciria muno ni torega mawinuka gwaku na ugagikora mutumia waku ni akomire ciana ciaku ni ikomire we uthiururukaga nyumba iyo ugicokagia tucinika ukiroraga dirisha matina hinga guku ugakorwo na murango wa thutha timuhinge no metoro no metoro tondu ni moe no uriuka dana koro no uriuka na ni urirora so they feel safe na ithuita Mount Kenya niguo tukoretwo tugi feel safe tondu moyehera ithuĩ kuma hau twereirwo ni Kibaki president witu turoererwo ni president Uhuru aratwikira njege tukua nginya haria atukinyirie tukaigua riu turi we were safe ona maundu mau tutieciragia hinya wa kiama hinya wa bunge maundu mau tutioranagia ndeto icio uri andu ana haha Western icio ni megukwira tondu nikio Pentagon ODM ndiakuire Ford Kenya itiakuire ANC itiakuire wakinya ni NASA taguo wakinya ni CORD taguo ona thaici kuraria cia Azimio matingitekera kuraga ciama ciao na maraia na mugambo uyu omwe tondu hinya wao thiini wa bunge ukoragwo thiini wa hau na metakirira mo tuhagia haria kona-ini he bill irabatara 2/3 majority tutikuvote nginya mutu nekiria turenda na utikundu mungi matwara mege tutu moka mekindu kimwe me mugambo mwe mege tutu na iyo nio understanding iria andu itu akirima marabatara kunyita abai mweherie mathabu maya giothe eheria mathabu ma Raila eheria mathabu ma Ruto we uri atiriri ithuĩ ta rũrĩrĩ tondu hau hatiri mundu wa kanitha ciere ti bishop ti bishop aciere ati weciria ati mweri 10 magoka gutwira mwathani agocwo aca magoka guthuria atiriri inyuĩ rĩu mwana atia muoka thirikari-inĩ mũikaire atia atire bishop hau okorwo nĩ Ruto kahĩtũka oke atwĩre rĩu inyuĩ andũ a kĩrĩma muoka mũhana atia na twĩre ũrĩa muoka mwanjie kuga ithuĩ anga tũrĩ anga tũhana ũmwe ararĩria ona gũkũ eunda ũrĩa ũngĩ ararĩria kĩama kĩrĩ kũrĩa mutire na mugambo omwe koguo mukero ambai mukihuruke hau tumenye ũrĩa tũgwĩka na inyuĩ Raila agĩkaingĩra taguo agoga guturia riu inyuĩ muoka atia ukai riu muoka atia riu inyuĩ ni mugambo ũrĩkũ kwarorwo kuoneke ndikwenda gucokera kiugo kiu David gikirehe thina one riu inyuĩ mwe uguo mutinyitanĩte koguo mukuguthora ithi muno riu tokuguthwo ni muikareire ite mweterere uria mubangĩirwo
na no muririkani raithi muno mukiro riu inyuire ona thirikari mukoretwo na miaka 20 mutikambe mukihorere yani waihuraga erweterera riu retiketo kuihurire no cio niguo thina uria twinaguo na andu matige tondu riu andu marenda gutua ta uhoro uyu wa Jubilee tari uhuru kiria reka president witu ni kurora haria mbere na akona thina uria ugukorwo ho na nikio arageria gututeithia no riria akehera tondu wira wake ni ugathira mweri kenda etweherera uguo ithu tugatigwo weru-ini ne tukugaga yariria riu ithuĩ na ithuĩ no nginya twibange na nikio ndirauga atiriri andu aitu akirima nyumba ya mubi mere ira nyumba andu ni manyitane reka itombe tweherie maundu maya mangi mothe reka itombe tumeherie tombe turanie atiriri ithuĩ hinya witu na mugambo witu tondu no tikanitha turathie haha turathie kumathira andu aitu tugakorwo na hinya uriku tugakorwo na mugambo uriku nyumba itu kumathira andu aitu angikorwo tutinyitaine ndona we mutongoria we na vision. Thank you. Urona kore miaka mingi muno eroka thagi no agania. Thank you. Agania nyanda mundu okwira andu ayogo all bolos atire tugicoka mucii hanini ndu no nginya ninge wega uma kana mucii tukaguthuka mucii tugacoka twoka bururi iria riri ni rikoretwo riruo kuri andu urariciria ati ungigatuika mumbunge njiraga andu aitu iria ria rikorwo Borosat ni thahabu ya Njororoko. In fact thini wa Nyandarua itura riria itogu muno ingiuga ni Njororoko na nirio thaa ici ithini muno tondu ona mathabu mekitwo ta miaka 5 mithiru gwatuikire kundu kuria gwi kindu gitagwo stunted growth ciana kuhoma ni wodi etagwo ya Weru na wodi ya Weru niyo ikuite party iria nene muno ya rikorwo Borosat no andu acio kiria gitumite ciana ikorwo ikihoma ni tondu kwina thina muingi muno matura-ini ati ona karia karia karakamwo karia kage mundu atigirie gikombe kimwe kia mwana arendia riothe ni undu wa thina na thina ucio niguo ndirenda tunine rikorwo Borosat ikoretwo iruo hari andu a Njororoko handu ha gikeno tondu thaa ici andu othe akuma hari Akarandi Kahingo Gatito Gatumbiro Kaguo uthii uguo Ahiti uthie Njunu Kianjatara-ini yothe kumira nginya Kibathi andu acio gutire uragethire kindu ni undu wa kindu gitagwo nguo ithuĩ iria ria rikorwo Borosat riũĩkaine ni undu wa andu kurio ni nguo na kurirwo irio ni nguo no mbeca cia ministry ya tourism ituraga igayagwo miaka 10 ciagaywo miaka 10 na tutire tuona mundu ukuiriga iria riu ni rigayagirwo mbeca itirigayagirwo tondu gutire mundu aragia uhoro wario iria riu in fact kuma najia kwaria ndeto ciario niguo ndiraiguire atongoria angi manjia kwaria ndeto ciario tondu na ndoragio warita rikupu ngamera or Borosat makoria rikoragwo ku ngakimahingurira Google Maps ngamonia no na iria riri nirio riri ritire igweka gutire mundu aragia uhoro wacio ni ndirenda wa mbere tuirige iria riu kindu kia mbere na ndiratindika muno ona thaa ici itari ndirathie bunge ndiratindika muno iria riu ririgwo na ndirahoya thirikari itu ni kunjigua na tuke tuirige iria riu twambe nigetha season ino ingiri at least andu aitu mahande na magethe undu wa keri ona tutanaka wabici cia KWS tutire wabici ya KWS rikorwo Borosat na maria mau mange kuma Turkana guikuruka nginya Lake Magadi ni mari ni ndirauga atiriri andu aitu no nginya maheo wabici ya KWS nigetha ithuĩ ona divers tukorwo nao wa gatatu kuma hau twikire iria riu rami rigie thitima na rigie mai infrastructure nigetha rianjie kugia na development wa kana ciana citu kuu no twike fishing tukota gutega thamaki ciana citu ni nyitithanio toria nyona Mombatha magika ciana 10 tugacigurira tutaru kuma ministry ya tourism nikoragwo na mbeca icio cia empowerment tumatugurire tutaru tumanjiririe ta group manjie kuona mbeca na wa mwisho tourism no twike boat riding kundu kou na kundu kou kwi nyoni nyingi muno ng'eni na andu matiui Bird Watchers Society thini wa Kenya ni moe handu haria he nyoni iria nyingi muno hamwe thini wa bururi wa Kenya ni rikorwo Borosat ithamaga kuma othe wi kuma north igaikuruka ikarora Australia na cigeragira rikorwo Borosat ni breeding ground koguo no nginya turore uria tuku preserve uria rigwikirwo twahande miti na tutigirire the ecological system kana uria rikaire nini atigwo uguo rikaire na rigiteithagia andu a Njororoko mau ni mo kioneki kiega he mundu wajira ni makamau Njororoko mai ni rugano thitima guku ni rugano
barabara guko ne iria andu makuagwo na migongo magithi guthikana cukuru njega na cia bata gutire ona thibitari guko tuciguagira karau no he mbeca igayagwo cia ukuria kacithiagako kiuria kirori ni kuri oi kana mbia cia orjororoko cithiagako na ikoretwo na mbungere ikoretwo na mbungere na ria ingiuga wira uria marutite ni munini to matingero matirutite wira no ni wira munini muno ungiringithania na maundu maria mareko kuria kungi na uria merire andu tondu na no merire andu maundu njoke hau he mbeca iria igayagwo na turario horo wa mbeca ici equalization fund turario horo wa mbeca cia CDF ni wega andu aitu bamenye tondu wira wakwa ni mathabu na ni thomeire mathabu na ithabu ria Njororoko no nginya rigana nio wega ithue kuma 2013 CDF ni amukirite milioni 956 cia CDF uguo ni ta kuga atiriri ungiga mbeca icio na gatagati uge mbeca imwe igithie gukiriha basari na igithie gugiaka gugithondeka wabici cia CDF kuriha mishara na maundu ma muthemba ucio ni kuga ni twagire gukorwo tukiona development thiini wa ward citu inya cia milioni 400 uguo ni kuga o ward ni twagire gukorwo tukiona irathi wabici ya cifo kana police post worth milioni gana rimwe njira andu itu marore manyonie ciha uguo mbeca citu ndingĩigua ngĩigua hinyĩrĩkĩire kana ngĩgwa ngiuga mbeca citu nĩ irĩagwo haya mundu gwitwo Ngeco wa Mbui wa Rĩandacũ na wa kuria wa Njohi ni akugeithia ndagithika arauga hau wari horo wa Jubilee waringa wega nona haha waiga ati aere atire bishop na mathie kuria koja nderirwo mundu atuka president hekiruhio na yagwo na ndorota gukumania na ona ni marekiruhio na timugirie gukihuthira haria president uria atona Kihuru wa Kenyatta etha nyingi uguo no agucie kiruhio orokoneni haya duo wa mathenge ni akugeithia ndagitari ndageithika arauga ne igua we mundu utaukirwo ni maundu otake thank you daktari no he mundu uranega na akuiga atiriri Jubilee ati na ne anyitanire na ODM nderado itu atiriri korwo marora thaici na korwo andu macera Nyanza kwi bara nyingi gukira Nyandarua ciarami niki na matikoragwo thirikari-ini ni undu handshake aca it has nothing to do with the handshake andu acio ngwirire matuhagia haria kona-ini ta ODM tondu makorwo me kindu giki gikurufu mwakinya bill ya 2/3 maigagira demands cia metha-ini makamwira mutira tumuikirie kura bill ino hituke maundu maitu ni maya mwaga gwika uguo we will walk out ithuiri thaici andu they are so preoccupied kana makuitwo ni kiundu giki kia baba Ruto makariganirwo kwirire utire bishop hau tire wa kanitha hau ngirwa ati agatukua cha andu acio ithui kiria gigatuma maundu maria maratigirwo ni president Uhuru mathina mbere ni mugambo uria ithui tugakorwo naguo bunge nie ta mugai no igwa ndina kioneki kiega kia andu akwa fiu ndimendete na ngoro yakwa yothe na gutiri undu ungi ndirenda tiga andu akwa mateithike ngahota atia gukinyira indo ici angikorwo ithui ta andu a nyumba ya mumbi gutiri handu tukaiguagwo tondu ni mareke ngwire ni tugacokererwo karumba kau tukainagirwo murari na thikari miaka 70 kau tukainagirwo o muthenya na tukaririkania uguo ndeto cia kuga ni muramuheire kura ati anga milioni cigana it will not matter tondu tare ithu andu a Nyandarua ni twakihanire kura citu we president no kiria gigutuma Njororoko kuri niki ni mubunge uria wiku kiria kiratuma wone karau ino tiganu na kuria kungi Kinangofu Kebeberi ni mubunge uria wiku ndukuriku koguo ni tukauma mweri 9 ni tukarikia kura cia mweri 9 kumania na hau niguo andu makanyita uria ndirauga muthi na niguo andu magataukwo uria ndirauga tondu andu aingi matirataukwo tondu andu marona ta wekira president ucio hau ni akumenya ona ndoi we wiyo haya mundu ajiria atiriri muci we baba ri baba githe ndakinuka na mugate hwaini na kanyama one ngina karia twana twa muci ucio tutihana ta twana twa muci
utari baba ino kana kanyama na karia riria baba wago kwa kehera ri karia na kanyama kau kaga gukaga hoina kamugatiri niguo makamenya baba ebata ari bata gwenda ugio horo Mugai Express na wathi njororoko ngeithaniria kuo ningumageithia na wi umwe wa andu aria nguhoya mwiroreri rutha ukage kaingi. Thank you ya andu ahutia ugohoro nire yukaga kaingi nie ni ndacokia ngatho ni undu wa ihinda riri na njuge ithue tandu anyandarwa ithue tandu anjororoko gutiri undu ungi turenda ithue turenda maendeleo na andu itu ni twitikanirie maundu maria mothe mahanika rita riri turathura mundu na tikiama tondu ruhuho ruru ni ruratukania andu muno ithue turathura mundu tikiama na rita riri no nginya turore maundu mau na tumarore wega na ndimere ni ndio rungi ndirenda tunyitane moko tuige Ngai mbere na ni njui maundu maya mothe turario horo wamo Ngai atutongoria mweri 10 ni tugoka na tuine Ngai ni atwikite wega na ni ndaigwa wauga hena thina andu mathombocanio nitugo nondu wa hinya wa kuria nondu wa hinya wa kuria na muno iti kia ubunge na heru iboro kainagwo kuma mweri 10 mweri wa 8 wa mulikwa uko kwa miaka ngapi 20. Thank you ndakena njoruga githithio kana andu akanitha mutuhe cia mwana wa kahi nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe ndire muteti acha na nikire gavana utathuragu imperial governor Kenya ni mwiharirie ni undu wa